ngoro waiga kindu kimwe gituthinetie ni balance of trade for sure agiko no kugura muragura mbeca cianyu ni igukorwo ikihorokera no ndakorwo ndakuria kiuria ndakwira 2022 yothe ciringi ya Kenya ni ahotire mwaka wi wothe kurugama at depreciation yari o gikiro kia 8%. Haha mwaka uyu ni kuharuruka iraharuruka ati mieri-ini 10 ya mwaka uyu iharurukite na 17.7%. Ndakuria kiuria ndakuria kare ati atwekaga last year tutareka umuthi. Thank you. Na ni kujitikira juga tondu no guka nigetha ngirikia ati ciringi ya Kenya guana ta gwitikana na miario ya governor Central Bank ati nitukoretwo tumi offer protected tukame offer price undu ati riu ni haria ihinguriirwo ciringi ya Kenya rahanaga ta kiana kirarererwo nyumba gitirare kukinya kiume gigathake na nja no wita big kirahero haria nyumba na blue band riu kirekereirio githaka na ciana cia neighbor na ciana cia neighbor ni menyerete kugwa igatihio riu reke ciringi ino ya Kenya ya betiriri muthurwo itihangio tumenye egitihio kinyaha nigetha twambiririe kumioha tumihonie for once and for all. Riu ni kioraigwa ni yathaka na Uganda ni yatihio kigokora ni yathaka na Tanzania ni yakururwo muthirimo. Number 2 tuuria atiriri tukimio hari ni maundu mariko twagirwo gucenjia nigetha rutu akiona hari ya iri na tutakumigitira muno nigetha twambie kumega kuma tugwika atia. Number 1 our taxation ni no kinya tumirore uria tura tax maundu uguo ni kwagirwo kuona review ya maundu uria tutaxaga maundu. Number 2 review ni kugatia magoti mamwe tumenyera tukumeka nigetha mafeva ciringi itu tutige gukorwo twe bururi uria na njira ngwira magoti maingihire muno giuga ti maingi tugikorwo tukihena njitekeria okay kugo ndakuria review ya magoti ni kugatia ni magoti mamwe maguitha guithio haria thirikari so na njira ngwira magoti ni manenehire muno uguo niguo ndirauga no ngejitekeria ndekie tondu ndona tondu kundinya unjitekeria njuge atiriri ngukuheaga anja ya maundu meri practical okay niguo ndeka tondu we niwe woka gwetera magoti exactly anja ya maundu meri na bemwe ni ati mabũrũri ta rũgĩte Tanzania kira kiratuma ituhothererie ni ati ni mahotete ku protect the agricultural land migunda yao area arable area ingirimika guku Kenya migunda itu yothe ria tũratũrimaga tumitinangĩtie tũburoti twa 50 by 100 tuothe kinya ũngĩthii kinya kuria Mwea ũngĩthii kinya Murang'a kuria thiini biũ tugatinangia migunda iyo na tutira thondeka gutiri kũrũ twarĩte maĩ ma kũrĩma ate kuria North Eastern ati ni tukwambĩria kuhanda kahũa kuria North Eastern na ĩrĩa tũkũproducaga ni twatinangia ati kinya investor no njĩtĩkĩndĩkie investor kinya agĩũka gũgakorwo kwĩna gũka ngĩrĩkia nĩ ndwa magoti marongererwo nĩgetha tũhingie maũndũ merĩ tukue mũrigo wa Kenya mugiki twaigireire gatiba yetu mheshimiwa wene woiga magoti ni maingihire muno riu ningi no ambia kumatetera which tondu kwina mũrigo wambia kuga magoti ni maingihire muno ni tekeri riu ningi wambia kuga magoti ni mega makwandamana na maundu macio ndakwira mũrigo twikuite wene woiga gwikwo review ni ndauga riu ningi no ambia kuga ni mega saria handu hamwe hari urenda kurugamira ndungiuka uge ni mwai ni maigika mamoro nyanjĩrie na kuga atiriri gatonye thiini wa bururi wa Kenya na haha ngwaria riu ta mundu wa biashara tondu ngiri wa biashara thiini wa bururi wa Kenya ni kuri committee semanagia etagwo Monetary Policy Committee na chairman wayo ni governor wa Central Bank na ni honge iria cikoragwo ikirora maundu megie utonga na wonjoria wa bururi niki gikoragwo gikirongorerio muno ni committee ino na ni heagwo mbeca ni bururi ikoragwo ikirora kindu gitagwo interest rate ni bengi irakurihia we mukenya ta wa kawaida irarihia kindu kihana atia na ni iheanaga gikiro haria hagirirwo ni kwambiriria na haria utagirirwo ni gukira onokorwo ni heanaga wiyathi he haria utagirirwo ni gukira. Number 2 ni eroraga kindu gitagwo inflation kana garama ya muturire and number 3 ni eroraga kindu gitagwo exchange rate na koguo ni uigiririki wa thirikari yothe kumurika currency yayo kuga atiriri na nikio ngwenda kuga Joshua Ngai akuone kuga ati ni twarekereirie ciringi ya bururi ikorwo ati ni rete yari ati maundu macio mothe ri ni wira munene warutirwo ni uri urari ho witagwo governor Njoroge
tumurutite kundu gwetagwo World Bank guka gu stabilize ciringi ya bururi ni tondu ni yagirirwo ni kumurikwo riria ciringi ya bururi ya hotoma ri maundu maingi ma bururi especially kiwonjoria ni kuhotoma mahotomaga na tutingienda tuthie hindi ya Mugabe the Zimbabwe way ati mbeca iria mahuthagira kumuona kindu ni gwakuagwo na mbeca na ngunia niguo mahote kugura kinya mugate wa kuria koguo kindu kiria kinene bururi kana thirikari yagirwo ni gukorwo ikimurika thiini wa kiwonjoria no utonga wa bururi kana economy ria bururi ni kindu gitagwo currency ya bururi ucio ni tondu ni determining factor yoria wonjoria urathie na mbere bururi ucio niki giatukinyia haga tonye kiria tutanerwo ni mundu ugwitwo thuge muthenya wa ira ni kimwe QAW in control IMF na World Bank ni erato control as far as our currency is concerned na maratu control ni todo waki niyo maratuhe mameitaga facility no ni gobo no mameitaga facility ya gu protect ciringi ndikahaguke makiria korwo ni ni etete ri matingi atuheire no riu moka ni matwirire atiri na kanua kao ni maigire atiri ciringi yanyu ni overrated koguo ni responsibility ya thirikari go protect ciringi yayo no mundu uyu mugeni ugwitwo IMF na mundu uyu mugeni ugwitwo World Bank agitwira ni muohete ciringi yanyu muno mirekereriei ni rekereirie ni mumuhete muno no riu ni wega kwiyuria atiriri tondu ni maigo guo ri consequences cia kurekereria ciringi itaware ri ciguka na njira iriku wa mbere rora riu haria tukinyete in form of dollar kiria giothe turagura nja ya bururi na ni wega kwira muthikiriria muthenya wa umuthi we are net importers maundu maria indo iria nyingi tuhuthagira tiga cia migunda kiu kinya macungwa na apple ciothe ni ku import meaning riria ciringi ya sabicoka muno ekiringithanio na dollar kana riria yagithio riri ni dollar maundu maria mothe tugwika na njira ya goro maguta maria tuhuthagira o muthenya ni kugura tuguraga nja ya bururi maguta maria turaruga namo gatonye majority turagura nja ya bururi ona dawa iria turahuthira koguo ni responsibility ya thirikari ku strike a balance na kindu gitagwo IMF na World Bank gutigirira ona mugitwiraga ciringi itu ni turamioetere ningi mutigakimicambicure muno because Kamau Thuge is not in control ya ciringi ya bururi korwo in control wira munene wake ni gu protect ciringi ya bururi ni gu protect interest rate ya bururi na gu protect kindu gitagwo inflation thiini wa bururi and any governor thiini wa bururi wothe utangihota gukorwo agi protect currency ya bururi interest rate ya bururi ndagirirwo ni gukorwo giturwo-ini kiu na dinaiga ni incompetence kiria na kio ni atiriri ara operate na ada mesha ciciekirirwo ni mundu gwitwo IMF na mundu uretwo World Bank no nyende kuongerera kuga atiriri gatonye tiga ni kahua ri tutarendia ni tondu wa commotion iria ikuo ri o uria twendagia macani last year noguo turendia macani o uria twendagia mahua last year noguo twendagia niguo turendia mahua mwaka uyu makorofia maitu mothe ni marathire na Joshua kwao ni kwa makorofia koguo ni uria ndirauga koguo gutiri kindu tu exportaga tuta exportete tiga kahua karia gethito na no kau ka kimera kiu tutendetie kau kange ni turendetie ni wega twiyuria atiri niki kirathie na mbere in terms ya he mundu rathaka na dora ya he mundu rathaka na ciringi ya bururi gukorwo atiriri ni kuri onjoria mahithite nyamu ici cigwitwo dora thiini wa bururi ndiraigo uguo ni tondu wake tene ungirathire ri na ndiraigo uguo tondu ni ndi onjoria thiini wa Kirinyaga road na Nyamakima itegwitinda ngigweta tondu wa magweta wahota gwikora KRA-ini yakinya kwao uhoro uria wiho riu ni maroka kinya hakunja in fact ni maroka na bathi no gature-inirwo hau uria uririhaga maroka na kinya training ureke haku duka-ini no ndirenda kuga atiriri andu aya ri magirendire dora 10,000 marathiaga bengi igekwo transfer na igekirwo account-ini kuria China umuthi uyu ungikona dora 10,000 ni uraikara uraneo 2,200 hihi he undu bengi ireka namba 1 namba 2 hihi he onjoria marathaka na ithui in terms of dollars gugakorwo kwina okunderu wa dora tondu riria wathie bururi uyu turiganitie wa TZ ri gutiri na thina wa dora wathi Uganda the same na indo nyingi kinya cia bururi witu ona cia migunda no ukore waru uria turari makuria turimaga
no urathie Uganda kwi mboga turatwara Uganda andu matigage kuona katuta exportaga indo icio mabũrũri maya tũriganĩtie ona kwi indo cia mĩgũnda tũmatwaragira ngirikia ndirenda kuga atiriri ni twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ ta ataaramu a kĩwonjoria ataaramu a economics twĩyũrie bũrũri ũrorete ha in terms ya kĩndũ gĩtagwo exchange rate in terms ya kĩndũ gĩtagwo interest rate tondu ũyũ wahutia kĩndũ gĩtagwo exchange rate wahutia interest rate cia mabengi na wahutia inflation ya bũrũri na nĩkĩo gwĩ kamĩtĩ ĩtagwo monetary policy committee ya kũrora maũndũ macio koguo nĩ kĩeha kĩnene minister kuga ati ciringi ya bũrũri nĩ overrated no Joshua kama arakorete na njĩra nguhĩ Joshua gustabilize ciringi yanyu ti horo wa abracadabra ifanyike nĩ wĩra mũnene ũkorwo ũrutĩtwo na nĩguo wĩra ũcio ũraiga warutĩtwo last year teke ngwĩcia na ni ati ciringi itu nĩ tũramĩgitĩrĩte mũno ũguo tiguo igana gwĩcokera tũrĩkie tweno kana mũtonya nĩ ũkwenda kũgweta kaũndũ na iheo he kaũndũ geka magwetaga gabata mũno na nĩ wega ona ko tũkarore tondũ ithuothe tũrageria gũcarĩrĩria wagĩrĩru wa bũrũri ũyũ witũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kuona bũrũri ũyũ witũ ũkĩhuka tondũ ithuothe twĩ thĩinĩ na Joshua Roiga ũguo ciringi ĩraikũrũka nĩguo wega atĩ tihio tuone gũtihio nginya Roiga nĩguo wega he kaũndũ agweta gũkorwo na andũ marathaka na ciringi ya Kenya against the dollar hihi nĩ tuonire hĩndĩ ya maguta gũgĩtuĩka kwĩna andũ mũgwanja na maranyita bũrũri ũyũ mĩgwate maga cause artificial deficit ya maguta hihi kwĩna andũ manyitanĩte marenda gũ cause artificial deficit ya dollar nigetha ĩtuĩke rĩu nĩ gũkinya hau atĩ nĩkĩo nginya tũrakinya handũ tũkerwo nĩ atĩ ciringi nĩ iretĩĩte mũno tondũ ũngĩtua kũmĩringithania na nĩ ndore kuoya ũngĩrora anene gũkĩra atĩ matingĩkinyĩrĩka nĩ thirikari exactly and that is the problem ũngĩtua kũrora tarĩu ũrĩa dollar ĩreka na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie ũngĩringithania na mbeca ya Sudan dollar has mbeca ya Sudan nĩ ciringi magana matandatũ ũngĩringithania na mbeca ya Rwanda nĩ ciringi 1,240 ũngĩringithania na ya TZ nĩ 2,500 ũngĩringithania na ya Uganda nĩ 3,763 ũngĩringithania na ya Burundi na ndĩragweta mabũrũri ma Eastern Africa nĩ ciringi 2,845 hihi ya twĩ 150 rĩ kwĩna andũ maraigua me threatened na ciringi tũgũkorwo ĩ hau no ona kũhana ũguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ irehe kĩndũ gĩtagwo investors confidence nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ nĩ matiga kũra kuma bũrũri-inĩ ũyũ nĩ maigithia dola nyingĩ nĩgetha rĩu wagi ũyũ wa dola watige gũtige kuoneka Ronile Suluhu agĩtũthekerera president wa kũrĩa Tanzania akiuga rĩu ona rĩu ndĩrarigwo nĩ atĩa tũgwĩka tondũ ndĩrarigwo influx ĩno ya investors maraumire mabũrũri marĩa matũrigicĩirie na mũno nĩ njũĩ aribaga bũrũri ũyũ witũ magoka kũrĩa gwitũ nĩ ithueraga exactly nĩ ithueraga koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwanjia kũ review maũndũ maya mamwe incentives iria ciheagwo thirikari iria ingĩ iria ciatũmaga wĩigua Dangote nĩ maga gwĩkĩra iganda cio cia thimiti na kĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ magathie Ethiopia makaheo mĩgũnda na makehererio magoti macio manene magathie Rwanda makaheo mĩgũnda makehererio magoti magathie Uganda haha atĩ nginya mũthenya ũngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ no tũra import indo ta matumbĩ mbembe indo ta icio rĩ indo tũngĩhota gwĩkũrĩria gũkũ gwitũ I think nĩ heganaga thĩna twĩnako ona we mheshimiwa rĩu ningĩ ndaigua ũgĩkaya magoti marĩa watetagĩra atĩ nĩ maingĩhire no magoti me igũrũ so finally musara wa mũndũ ũmwe rĩ ũratinio up to 51% finally rĩu nĩ wambia kuga magoti koguo tũtanathiĩ gwĩkonya magoti tikuga nyambe njokie hau mbeca iria ũrarogota tũtanathiĩ gwĩkonya rĩ nyambe njokie kwĩ mheshimiwa Mũtonya ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ wega kũrora ona ũkĩrora thĩinĩ wa dola ũkĩringithania na mbeca cia Rwanda nĩ wega kũrora ĩrĩa depreciate yaumaga atĩa mwaka mũhĩtũku thĩinĩ wa Uganda na ĩrauma atĩa ũmũthĩ kiria kina thina na bũrũri wa Kenya rĩ nĩ depreciation igũrũ mũno ĩtarĩ yonekana koguo nĩ wega kwĩyũria na no wega tũmenyage atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkoragwo wĩ highly rated thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa ya irathĩro na Africa ya gatagatĩ meaning nĩ ithuĩ tũroragwo igũrũ koguo hĩndĩ ĩrĩa currency itũ ya cabicũka rĩ nĩ gĩkĩro gitũ kĩa economy kana ũrĩa andũ matuonaga nja ya bũrũri tũracabicũra nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũ protect currency ĩyo kana gũ protect
protect utonga wa bururi. No ni wega kwira muthikiriria muthenya wa umuthi ati akorwo ciringi ya bururi ni kwigwatira riri wayo hatari na gutinda kihuhiririo ri, no muhaka gukorwo na environment njega ya uruti wa wira undu tungihingura iganda bururi-ini cigutuma twendagie indo nja ya bururi igaturehera ndora. Tondu umuthi wa muico haha muico ri kiria turategemera muno ni a Kenya aria maikaraga nja ya bururi gututumira mbeca na mangihitia gukorwo ati nao ni momirwo toria turakora riu kambuni cia guku bururi-ini ni iromirwo ri na ithuĩ kiwonjoria in form of dollars na ithuĩ ni twomirwo. Ndogo na kuga atiriri inana ndathikiria andu injira njiri ha turaiga atiriri thina munene ha orokira thirikari na njira iriku taru ngirora tugutoiga kambuni nyingi ni ithiete tukiaria horo wa balance of trade ni kuga atiriri ni tukubathie gukorwo tukibiciria thi twita bururi indo iria turikoragwo tuki export nigetha tuhote gukorwo ni turona ndora no gakora riri the cost of production bururi-ini uyu magoti maria maimposeirwo andu ni manene yo atiriri ndungihota gu produce kindu ungituma nja na nikio tura import indo tungithondeka guku gwitu tuka import mbembe tukuragia tukaigua nyingĩ tura import indo ta matunda na matumbĩ na andu maundu mothe mekikaga guku gwitu tukakorwo tura import handu hatukorwo tukihota ku export no ni tondu wake ni tondu thirikari ni sabicurite riera ria wonjoria the cost of production has become so high ati ngũkũ ndũngĩhota kũrera na ikuhe itumbĩ ungi export rĩu koguo mahitia mothe me thirikari-inĩ imenye ati magoti maya yokire kuigĩrĩra andu ikiugaga ati nigetha yone mbeca cia kuhota gwisustain na ki ni kuhura irahura andu ikahura onjoria tutiri tuona kambuni hinjitwo ora tuonete hinjitwo rita riri koguo at the end of the day mahitia ni ma thirikari okorwo uguo ndora ethiete nio na bona gatonyagire kaidle second 10 njugi ati magoti no kinya ningi tu understand ati mathiete iguru muno tondu murigo ria tukuite mwena wa expenditure ta bururi wa Kenya egwe wothe votite expenditure we are living beyond our means he ndo tananyita uria mweshimo ikonya gweta oiga magoti maya turekira handu ha gututeithia ni gutunina maratunina tondu wekira magoti handu magoti maya mautithie kiganda githie na mbere na gukorwo giboini wa Kenya kiganda kiu gikahinga gigathie Tanzania. So ogaita ona hau ariga expenditure ogaita onyonoria ona hau ariga expenditure no hega ni turatumira mbeca uru muno tondu wariri ujuko president athiite mabũrũri 38 thiini wa mwaka ũmwe uguo ni kuwa mweri ũmwe athia mabũrũri matatu expenditure ni turawe overspending na twarora bata wa trifo icio ije ni ukurigwo because you are confused between the east and the west turona ru president esa ina githaithana ate tuheo mbeca na ni acabucurire tondu acokire agithii na west ndamenya kaka twita bururi turiraga na ki koguo horo expenditure ni ndiretikira ta deputy president eja president ekuo odari kuo eta ina rĩngĩ gucie kwaravu kwaravu ndwanyita rĩu koguo expenditure itwĩkĩre igũrũ ĩko president raithi mabũrũri matatu o mweri okay haya mweshimo ikonya igwe katari na ena gakenya gake arethondekera handu agũithie gaka na akahoera mahoya moru kagwe kabirigisi kane nĩ ma nĩ athiĩte mabũrũri 38 atũraria ma gĩtũndi nĩ athiĩte mabũrũri 38 ikana ca icera rĩu athiĩte rĩna ũteithio rĩna ũguni rĩna ũguni tondu investors urauga bũrũri wa Kenya nĩ wagirwo tukunyihia expenditure expenditure from where I sit na ngwĩciria nĩ njugĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ nĩ atĩ nĩ twagirwo tũrivi mũrigo twĩigĩrĩire wa 2010 constitution we are financing so many departments na commission twĩigĩrĩire na itĩ nyingĩ ndanyita kũrĩa ũndũ atĩ mbeca nĩ iturorera ti president tũtigika tu koguo thabarĩ cio we nĩ ona cienjaga president tũtigana twĩna maobici mangĩ twĩigĩrĩire na commission nyingĩ twagĩrĩire kũrĩkia twarĩkie ndeto ĩyo no nĩ ndaiguĩte minister wathiĩte na andũ nginya agakua atĩ nginya andũ akũrũ kũmũhe cai arĩa mamũheaga cai athiĩte nao nginyagia thabarĩ ya Rũraya waruti waruti wa wĩra immediately marathire thabarĩ nginya marerwo anga he thikũ rĩu ũtabatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ thikũ iria ũbatiĩ gũkorwo wĩ Kenya tondũ ona twerirwo macenjagĩria nguo airport so koguo tiga gũtwĩra atĩ thabarĩ nĩ njega tondũ thirikari nĩyo ĩratetaga atĩ nginya maracenjeria nguo airport reke tũrĩkie ndeto icio ciothe twaima hau o rĩngĩ tondũ tũgũkorwo na gĩcanjama mweshimwo mĩgũnda ĩno anga rĩu ndiũĩ nĩ atĩa ndiũĩ kana mũndũ akĩgũra mũgũnda ndikana urenda kwaria ndeto cia njiro mũgũnda ũyũ wa kĩrĩma niĩ ndĩikonya ndĩna kĩhaki njibũra ndakwĩrire thĩna ũrĩa twĩna guo gũkũ bũrũri ũyũ nĩ thirikari na nĩ ngũcokera ũguo rĩngĩ na andũ magathikagĩrĩria nĩgetha ngaruta facts ũkanjĩra kaĩ ndaiga makandai maheni ndaiga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ a custodian a documents ciothe cia mĩgũnda bũrũri ũyũ nĩ amaigaga ũhoro wa ithaka nĩ thirikari ĩrĩa ti thirikari igaga ũhoro wa rekondi cia ithaka aya andũ arĩa magũrĩte kũu
kana kuria mekite sachi riu na mbo ehere horo ucio ndenda unjire atiriri thirikari yo yenyewe ni yakite siwa kuu ithidi yakite siwa rĩnji kuu thirikari ni ikirite bara ya rami kuo ni wanyita thirikari ni ikirite thitima kuo thirikari ni ikirite maĩ kuo mugunda utari mwega thirikari ungikorwo yenyewe ndiramenya mugunda uria athi gwikira rami na siwa tu mwega tuwa tukonie thirikari uyu uragura ekumenya atia no igwa thirikari ndiwe tando thirikari mitaratara ya thirikari ni ati mugithie gwikira barabara thirikari ikiraga barabara ikonie thirikari bara demarcated ati yake ni ya thirikari ikiraga siwa nini cia thirikari maĩ igeragia kuria thirikari ibati gwika atia tando ni kwayo ni wanyita we leave cia maundu mau mothe angikorwo thirikari yo yenyewe ndiwe yekirire rami mugunda utari wa mundu kiumbe andu acio magurite kuo mangiamenyire atia na sachi uthia gwika o gwi thirikari o iyo akire na aria magwite maboko mekaga sachi koima ritwa ria kambuni ya something na andu na rodia maboko kwi thitima nä wä kä rä two thitima ona thukuru wä livi icio ciothe thukuru ithä kä rä two ministry ya thirikari wä livi icio ciothe ithä ti ikorwo cia thirikari nä kä thitima igeragä rio kå u rä u njä korwo thirikari ndä ä yo we wä må kenya wä ha Mutonya mheshimiwa Ikonya aroiga mahitia mothe me thirikari-inä ndĩraragia na chairman wa ĩmwe ya neighborhood associations iria ciĩ kũu aranjĩraga we arũgamĩrĩire yake ena andũ arĩa magũrĩte 2,800 nayo nĩ ĩmwe out of the 3 iria ciĩ hau aranjĩraga ona mũgũnda ũcio ona ti wa ĩka 990 marĩa marerwo mũgũnda wĩ wothe nĩ wa ĩka 2,300 mũgũnda ũyũ wothe rĩ wa mbarĩ ya kĩrĩma rĩ ũgũrĩtwo na andũ acio othe makenderio mĩgũnda genuine igũrũ woguo makaheo nginya title deeds andũ acio magoka magaka na mageka na title ni tathira thirikari ni tathira thirikari actually aranjiraga ũngĩtua kũrora Kangundo road yothe nĩ ya mbarĩ ya kĩrĩma kũu nĩ kũndũ kwĩna indo icio ciothe mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Ikonya agera and to some extent no mwaka twĩtĩkire twambe tũgetĩkĩra thĩna nĩgetha tũhote gũsolve wa mbere kĩrĩa kĩrangenia mũno nĩ atĩ andũ rĩu nĩ maraheirwo kanya kega na family ya Kĩrĩma tũmacokerie ngatho tondũ nĩ maretĩkĩria gũikara thĩ na andũ aya othe agũri maraiga atĩrĩrĩ tondũ aya amwe 100 arĩa marathiĩte igoti-inĩ nĩ maratwĩkire marĩkĩrĩrie process yao ya kũgũra title icio na maũndũ mangĩ ta macio ona andũ aya angĩ othe rĩ na mara appoint advocate firm yao ĩrĩa kũmarũgamĩra mawakili mao mararehe nyamũ advocates moke metĩkĩre gũikara thĩ na andũ aya angĩ no andũ acio makauga ithuĩ rĩ twagũrĩte hĩndĩ ĩyo tũkĩgũra twendagĩrio ciringi 600 na tukigura na tukiheo nginya title na tukiguithania no ri tondu ni turamenya uria gwathire tondu ni twathi igoti-ini ni twahotwo no ni uhoro wanjirie kuma 2011 gukigea macira mangi ma 2014 gukigea mangi ma 2021 nginya riu uyu urokire urarikirira riu tondu ni maretekirire marauga atiri handu amuke mutumomorere ri ni murona guku kwina macukuru ni murona kwina miako kwina micii urari uhoro wa andu makiria ma 5,000 aria makite micii ku ona dioi ni grade cigana tigari wino ya mavoko turonire maugite mobilize nyamu twendi ndiwe ni grade cigana ndiwe ni machinery ihana atia ukwenda rocket no ikire ke Israel na Gaza ukicimomorere rĩera-inĩ tondu ukugera kumomora nyumba makiria ma 5,000 mahiga nyumba ciakitwo na mahiga kundu kwina rami kundu kwina thitima ni kaundu kega wa mbere tondu ni turagithomire na issue ya mavoko andũ ni magwitikira maikare thĩ na marore thina uria twina guo munene gatonye na ngwiciria ni kaundu gakoretwo ku over time ni twambe twitikire twina thina munene muno thini wa land registry nyamu icio ciothe ni ciagĩrĩirwo nĩ cirorwo tondu ũngĩtua kũrora o muthenya turoka na kaundu keru na ndina matũtikũrĩkĩria haha Kĩrĩma tũgĩũka gũkinya rĩngĩ mwaka ũyũ ũgĩũka gũthira no tũgũkorwo na issue ingĩ ya mĩgũnda ya andũ mendeirio mĩgũnda na hihi matirĩ manengerwo na hihi kaundu kau nĩ konekanire mĩgũnda ĩyo ti ya andũ arĩa mamendeirie nĩ ũrona mathĩna marĩa twĩna mo nginya thirikari county governments na national governments makĩũrania mĩgũnda ta ya Del Monte makĩũrania mĩgũnda ta ya Delamere you know so nĩ kaundu kagĩrwo nĩ karorwo na njĩra nene mũno na njĩra ĩno
thikiru negetha tigirire ati maundu maya magikika nie ndi mutonya wa njenga ngithie kugura mugunda ndathie ndeka search tondu njiragwo njeke search wa thirikari yaruta ati mugunda uyu ni wa gatonye reke ndigacoke gukwa kuigua ati mugunda uyu na gatonye ri onake ndwari wake wari wa baratha na baratha riu ni mwanjia kwicia so ona thirikari ya kwe search twi handu riu utangimite okiriguo ugikatea exactly na nikirona nginya region imwe tari ungithie kundu ta Kwale Mombasa Malindi ona ndungitikira kugura mugunda no kiendagirio na njira ya raithi muno atia tondu urathie ukagura no kona mugunda ndirendeirio wega no thutha wa thiku cigana ona ri ukaigua uyu wari wa community na wari wa ng'ania na maundu mangi ta macio haya tutanathie gwigikama ona ihenya jicote na bonga ithie nduka-ini oro yothe ya Safaricom ni ukuhuthira bonga points yaku woe thimu smartphone na we ukwoya thimu ya kiriu ya kuhuthira network ya 4G agikorwo we wi sawa he mundu ungiikiria bonga points nigetha thie kuria gwa Safaricom ona kiagebange wega haya nä ndakwä ra å horo wa Absa bengi renda gå korwo boia må na waku wakuhä marenda gå gå tirithia wä na bengi ya Absa no wige kana kå ruta mbeca å kombe wige må thithå ona kå insure indo ciaku å rä o harä o rä ithaä-inä oro o rä othe ndå gatigwo na thutha wä rä å gwä ka ingä ra rå renda-inä rwa www.absabank.co.ke wä onere motungata matiganä te oho bengi ya Absa mena the best digital savings account earning cia account ä no nä cio ci igå rå må no yani mbeca iria wigä te må thithå-inä waku iraciarana gĩcunjĩ kĩa 9% oro mwaka o rĩngĩ rũrenda kũingĩra rwa www.absabank.co.ke gĩkama na njĩra na kuga hĩndĩ ciothe ũkĩgũrwo mũgũnda maita maingĩ mũgũnda ũrahũthĩra atĩ kwĩna taito nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo bodi ya ikaraga thĩ ĩrĩa nĩ kũrĩ maabitha a thirikari makoragwo ho ũngĩthiĩ mĩgũnda maita maingĩ especially no ĩrakĩgũrwo teyo ya Rwai ũthiĩ na kũrĩa Malindi ũthiĩ kũndũ guothe no mũhaka hakorwo na cibũ ũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na ndũgũragwo ũguo ona ũngĩthiĩ mĩgũnda nĩ ũkuona ona rũhonge rwa borithi nĩ involved koguo maũndũ marĩa mũheshimiwa Ikonya araria nĩ ũhoro wa ma na nĩ wega tũrorage o kuma kĩambĩrĩria tũkĩgũra mĩgũnda no twerirwo atĩrĩrĩ mũgũnda nĩ taito nĩguo twĩragwo na kinya ũrĩa niĩ ndakorire wa my father njũĩ mũgũnda nĩ taito na angĩkorwo taito ĩrathoma my father rĩ nĩngenaga tondũ nĩnyonaga nĩ tũrĩ kĩndũ tũngĩgayana tũrĩ brothers ithathatũ na irĩtu atandatũ na no ũkĩone nĩ wa ĩka inya o mũndũ angĩkĩrĩa ũigana atĩ na nĩkĩo warora ũguo rĩ ona ĩyo nĩ 30/60 ĩno ya gwa kĩrĩma ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ta rĩu gwitũ rĩu kuu gwĩtagwo kwa ithiria kwĩra tũgĩciarĩtwo tũ 12 which is okay na nĩngĩcokagĩria Ngai ngatho rĩu ũngĩrora kũu rĩ nĩ kuona nĩ wagĩrĩirwo wathũkũma rĩ ũgĩethe wariĩ tondũ ona ũngĩrora kwa neighbor nĩ ũkuona nĩ maikanagĩria maĩ na nĩkĩo wona nĩ twĩkĩraga itoka nĩguo ndũkaingĩre gwakwa na twaciarĩirwo nda ĩmwe nĩ wanyita nĩ tondũ hena kaharo gegũka rĩu ũkona nĩ wega ũkiumagare wethe wariĩ wagĩthiĩ gwetha wariĩ rĩ werwo hena taito rĩ mũndũ nĩ search ekaga toguo twatarĩria ithuothe ingĩkĩoneka ũguo nderwo nĩguo rĩ nĩkĩ itegwĩka hau no mũhaka njake tondũ nĩ nderwo nyamũ ĩno nĩ genuine nĩ wega kwĩyũragia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ gũ-search taito kũrĩa Mavoko rĩ yaumire ũ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ gũ-search taito gũkũ kũretwo gwa kĩrĩma yaumire ũ no rĩu nĩ twaima hau nĩ ũndũ wa taito icio ciothe cira wothe wandĩkithio igoti-inĩ nyonaga hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya gĩthurano kinya nĩ tũhetwo timeline ũrĩa cira ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthikĩrĩrio na ihenya mũno na ũgathira akorwo hena time bomb yagĩrĩirwo nĩ gũthikagĩrĩrio na ihenya mũno nĩ mĩgũnda ĩra involve mũingĩ ndaigo ũguo nĩ tondũ wake angĩkorwo cira ũyũ wandĩkithĩtio 2010 kana 2011 rĩ ũngĩathire Njirũ rĩ gũtiarĩ na nyũmba icio ciothe korwo nĩ twahotire gũtatua cira ũcio hĩndĩ ĩyo rĩ tũtingĩrĩ na kĩhathara kĩu gĩothe tondũ rĩu kwĩ mũndũ wĩ kũu ona merwo marĩhe double rĩ no egũkorwo na gathie ga kũrĩa tondũ ũrĩa economy yana mũthenya wa ũmũthĩ koguo no ũkorwo kĩrĩma no akorwo na kana family ya kĩrĩma no ĩkorwo na wega na mũndũ mũingĩ mũno no nĩ atĩrĩrĩ he mũndũ ũraigua atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndakĩgũrire no rĩu harĩa hakinyĩte no mendirie niĩ ndingĩhota gwĩka atĩa kũrĩa koguo ingiuga rũhonge rwa magoti rwitũ rĩ ona ruo rwakinya nĩ mĩgũnda ta ĩno rĩ ũndũ ũrĩa mangĩka nĩ kũharakicaga cira tondũ twarega kũharakica cira kwĩna gathĩna na njuge ona gwitũ tondũ ũngĩkomaga Kĩambu na nyumĩte Mũrang'a ona harĩa Delmonte harega kũrorwo wega harĩ gatogo karatoga haya mwezi mmoja ũcio kwenda tũcenjie tondũ horo wa mĩgũnda gwĩciana tũretĩkĩria kale ngĩgwa no kamwe tu
ati twitikire ithuothe kwina andu marutaga wira honge cia thirikari na ndamugwetete ndege civil servant aria mundu anengerwo iratathi ria kuruta ria riuga ni permanent and pensionable ati wenda accountability yake ithi muno ati tondu wandikwo riu no uritaire wakinya miaka kuritaya makahuthira kahoda kau oici makanyitana na kambuni cia wendia migunda mikora iri gatura ikanyanyasa Kenya tondu murigo ati wa horo ucio ucokagirio ruhonge rwa thirikari ruria ruthuragwo thutha wa miaka 5 ni ihinda riega tunyitane ithuothe ta bururi mukora wothe urutagira ira thirikari uhusikanite na taru horo wa taito icio nake aingatithio thirikari tutingituka turi kuithagia murigo andu aria thure na ukora wikwendera matira thure namba igire hindi ria migunda yo ijiro neyo kuria soka na kukungi yekirirwo ramio ikonyauga igikirwo igikwo siwaraini igiakwo gwikirwo thitima no wega ningi tukiugia atiriri ti thirikari ya president William Ruto ikirire rami kuu ti thirikari ya William Ruto tondu mweci mwe ikonya arongoreirie nitagukuga president William Ruto no keirwo tabo Kenya begwire no nyende weherere kaundu ga gwiciria twagweta thirikari ati he mundu ratakwo nitoe gutire mundu haha utoi maundu maria turaria ni maundu mekirwo thirikari cia na nikenda tuka more specific herera defensive line ga dinamitiga ihangite ati akiyuririe ni thirikari iriku I'm very specific ati ni civil servant mikora ti president mukora ti MP wako mukora ti governor mukora arutie wira maruta rugo wa thirikari guciria herera kaundu gaka gari hindi mutukeria tiga kuona kare accusation ni kwaria turaria no kohe mundu wikorwo wirite aikare na no bauti yake ni atire ni ukuigwa ria kumotete hati hapa tu kuga thirikari umitigire thirikari wadu mwe thirikari ire gutire thirikari na thirikari uge kwena civil servant mikora kuri masifu mikora kuri civil servant ni thirikari muheshimiwa magwete mari uguo tiga gutiga thirikari kare president tondu batoro thirikari wajikura tuthikiriria tungia gutuka specific o thirikari ni ria thurire ya William Samoei Ruto insecurity ria winayo gwiciria no winayo specific tukiaria tukauga ni ro kwa thirikari tutia gutiga ruhangite ta totally president William Ruto tiga twahanga muti iguru no wega kwira mheshimiwa Joshua ate sifo ne thirikari mheshimiwa okaganaga position ga kugatirira athii barada kora kuyira mundu fulani yajiriria shuri yari horo wa mutongoria wa bururi no kuma hindi yo ni ndirari horo wa aya na ni kigana gucoka na he handu hari uguthie thirikari gutire thirikari na gathirikari riu tuiga thirikari kana ni ya miaka 5 kana ni yari thirikari it doesn't matter tumagwete na ritwa gathorikie na mukora tumuheritwa mheshimiwa gathorikie ni athie muno thikwario gita guoyo hina guo it's only in your mind ni karaini kara mheshimiwa ikonyaragera aya gathorikie na maundu wa school fees na riu hano tugigweta thirikari ino we na riu kwanja riu nino riu gure kina mbege kwire riu hawo kuga riu horo wa thirikari nigetha ngwire tukiheragia guoya riu jambe kwire atiri horo wa school fees uthongobothanitio ni thirikari iriku ino ya William Samoei Ruto ne gwitetera ni sawa riu hawo kiuga atia in fact uhoro uria wiho gatonya ni atiriri riria turanjiriirie kurutithia riboti ya munavu wira tutinathii kuhoya rutha thiini wa bunge koguo tutinathondeka structures cia watho na andu aya othe gutiri utagereire bunge kinya mheshimiwa uria niagereire bunge ya kaunti ya Murang'a koguo aya othe ni moy atiriri niguo thirikari irute wira ri ni twagirirwo ni guthondeka structures cia kiwatho cia kurutithia maundu maya twaneo ni kamiti wira na thina uria twinaguo munene thiini wa school fees especially ya university ni ati ona mubunge wakwa ndaramenya niki kirathie na mbere tondu nyamu yo ndiokire ndiramita nyamu tondu ni kiundu ino model ya funding ri ndiokire thiini wa bunge ya kibururi yajiririe ku implement ona guku iguru itari irarehwo kuria kwa bunge na nikio wetangure igire atiriri abai murugamie koguo angikorwo wetangure turugamie riboti ri oneno ya model ya help yagirirwo ni kwamba kurugamio niguo tugie na mutaratara mukinyaniru wanikite aya tuge kuri Joshua nigetha riu gitetere hari ogutetaga tondu riu ni hakihutio thirikari ino mwatwirire mwina model jeru
ya githomo gya university ora gikuheanirwo mbeca mugitwira ni mwakorwo na ikundi nya ati vulnerable acio gutire kindu ona kimwe magacoka muko kuruta mariheagwo scholarship na aria angi ni mariheagwo ngombo na kumwe gacoka magakeo scholarships no riu ningi ndiraiguire muciari wothe nginya ya vulnerable ni muthini uria urega ne ngugite wa Kangoya ni muthini tukiugeti wa Kangoya tu iceria no wako ni muthini biu uyu riu muramwirire no mwaka agacokaga muhuko akaruta gicunji kimwe nigetha mwana wake athome university 40%. 40% ni band 5 aya band 1 athenia ya biu ni gikiro gya 5% but 5% still ni mbeca nyingi muno kuri mundu utari haha model no mwathi na mbere kumetetera tondu riu ni githomo kia university gituike kia mundu uria wina mbia thengio muno na wekaga ni kuga ati uria uhinyiririkite muno most vulnerable arariha gicunji kia 5%. Twamba tuiguithanie na twitikanĩrie ati kinya gutire muciari uratuthikiriria umuthi uyu atangienda ku play part thiini wa githomo kia mwana wake uria thirikari ikaga all over ni kumuteithiriria mugukua murigo ucio wa mwana wake na hindi ya aheo 5% wayo tuuria atiriri mwezi ndona ona ndukuraga ndio kuuria kiuria koguo kuriwe haria wikaire uroiga muciari gutire muciari ungiaga 5%. horera ngurikirie wairo yuria atiriri thirikari ino gioka na mondo reno huthuri na uyu mugiiki wa Kongoya akariha 5% ri modero iwe ngi maho ya funding ri akurihaga ki more than 5%. Which is a fact. Tajokeria kiuria giki mwaci utabatie kugerania twi haha tondu twi model jeru tigana maundu mate ndakuria atiriri woiga mundu ni guteithia hari we gutire mundu ungiaga 5%. ati hari mundu angiaga 5% ino uyu muthini wa thiri araga ni guturikana na njira nguni gurauga gutire mundu ufatie gutire mundu wagiriire kwaga 5%. Mundu ararire kwaja mundu ararire gutire mundu wagiriire kwaga mundu wothe wina matanya mega ni ara understand atiriri ati mundu uria irariho mbere ya funding ndiraroraga kana ni we ni wina hoti kana we nduri no hoti urathia gwakora mundu wina hoti ni hairwo roni mundu tai no hoti ni hairwo ni equally kiria thirikari yakani atiriri we wina hoti ri lehaka murigo kanene ndirakuria atiriri ni sawa uko gwothe tikuo turi ndirakuria 5% ino ri hena justification gutire mundu ungimiaga umana undu ungi propose akirihe 0 koguo hari we no nikiuria turari haga 0 ara gutire de university funding ino ni gucenjio model ni gucenjio ra cenjio hindi mwamire hire muigire kuri ha 0 riu niki ndu ha 5% ndira oiga ati ni guteithio ateithio ndakuria he mundu ungiga 5%. In fact kinya 5% iyo muciari o ucio angithi apply bursary no akoheo bursary so ndreciria arari horo akindu ataramenya uria araiga horo no 5% ndoko nayo ti uguo tondu ngwenda gutariria atiriri turai mubango turari horo wa guoyo wa keri no inyu mwathondekete wa mbere iyo inyui no thirikari ino turari horo wayo no irariviire mubango o wayo university irokire na president William Ruto ndakura atiriri mubango wa university uyu urarehete grading ya mbere turamenya atia ino ya vulnerable na kinaki haya no thirikari ino irarehete iracoka ira introduce ndena gutaria nigetha unyite haria turi ira introduce mubango ungi niwe irarutire uyu vulnerable haha kana uyu urerwo ni muthini biu kuma 0 haha araheagwo mbeca ciothe araheo gicunji gia ki gia ithano turaiga atia angikorwo university ubatie kuriha ciringi 200,000 for example per semester hii oguo 5% ya 200,000 niki ciringi 10,000 ni wanyita ciringi Joshua roiga kwanga 10,000 wagirire kwa turari wa mwana muthini kiasi kwamba ati nginya kurarira ni mararire ni andu igana tukoretwo tukigwa nginya guku radio-ini kameme mugitangathira ati mundu wikarite nja mwaka mugima wetitwo thukuru aremetwo nginya ni kuinjira secondary tondu muciari ndari ona kigori ona uniform ndangihota andu acio nio maratikagirwo kia riu nyingi o mukiongerera magoti ni muka mwongerera mundu uyu murigo ungi wati ni gwika atiriri ni contribute mbeca no model yo rore kuma tene university riu ciatuika cia andu aria mena mbeca andu aria mario banda guthii university na andu aria mena mbia ucukirikana atiriri ona mbeca icio uraheo application yacio enda thino tahana kana I remind you kindu kiria thirikari ihitiirie mathukuru maingi muno universities nyingi riko hingo irahingwo na secondary schools nyingi tondu mbeca iria twitaga capitation ni thirikari ni regete ku release
umuthi thukuru ira igatiriri mbeca cia first term no cio cia release nginya second term na third term mbeca iria thirikari iheanaga cia mwana waku cia guthoma thirikari ndiririite okay geciria ndeto no ngai tukamerekia wega nigetha Joshua thia mithometo weka research mheshimiwa Joshua no geciria please ndikiwe kuria umite no ni kwenda kugweta kaundu kamwe tafadhali ndukanone mundu muthini ati ndangiona 5% wecirie ni guturika gutire mundu ungithura mwana wake arie na nywe gutire mundu thuire guikara wega weigwa mundu akiuga nginya ciringi 5 ndiri ni ndarire gutire mundu ngirarira na ciringi 20 no mundu aranagira tondu nginya ciringi 20 cia kugura mukonye ndari no we uroiga atiriri ati 5% gutire muciari ungiaga ukiaga niki gatonye hari ngienda gukwira tondu aya machia wa BOM na thukuru wa primary ti wa secondary na ni tondu ndathomagira thukuru iyo na no ngwire uhoro wa ma mweshimiwa ugwitwo wa Kirimu riu ni ari na reciria riega muno regie ciana kuriaga thukuru na ni eciritie kuhitukira kigina gia CDF no uhote gwika kiundu thiini wa thukuru uria ciana iririaga no kwarorwo thiini wa watho ri ndungihota kurekereria mbeca icio thiini wa primary tondu primary ni ndirihagirwo thukuru kana gutirihagwo fithi tugikiona kwagiriire atiriri tondu o agithia na mbere kurora kana kuri undu mangicenjia watho thiini wa bunge ri turore kana muciari no arutage ciringi kibao o muthenya na andu aria ndiraria nao ni agatanga na ni moyo wakiri ni arageria njira ciao no ti thukuru nyingi umuthio iraria irio cia muingi ni tondu wake kibao giki ni thina kuona thiini wa thukuru icio koguo riria muheshimiwa kuga 5% gutire mundu ungiaga na maundu maya mothe from a board chair get it from a board chair atenie ni njui kwina thina kuria icagi-ini angikorwo kibao ni kiraga ni kuonania atiriri kiumia kimwe urenda muciari arihe igana na ni riraga kakora muheshimiwa gikama point ira iho ona ni tondu wika murangire ko gutire kundu gutari thina na gutire mundu utaga utwitikanire gutire wikira cio kanye kende no kuria na muheshimiwa Gatonyi Mr Speaker sir thirikari university tutanoka 2022 ri ikurihagwo mbeca cigana mwana mundu ucio muthini ri akurihaga mbeca cigana ndekurihaga akuheagwo roni ekuriagwo ciothe akukombagirwo ciothe akuheagwo roni kuria help ruiganaine kana wina uhoti wa kuriha kandu ni uhoti wa kuriha thirikari ya propose atiriri uyu muhinyiririku muno ri ona twamuhe roni for example rwa 50 ri ici iratigara 150 nigetha fithi ikire 200 ona cio ndarona yamba yoka yuga atiriri reke tugithi zero kuringana na uguo muheshimiwa Ikonya kwite no acoka ona atiriri kuringana ni ya review ya 5 formula ya 5% ndu ndenda kuria atiriri angikoo mwaka umwe fithi yuma 200 ri muciari akuhego hau kabere 50 agathi kuhanga 150 ri thirikari yoka ya thaitira uria muhinyiririku muno atiga kuriha 50 ariha 10,000 ri na niyo 5% ri ni guteithia murigo ucio so na njira nguhi uroiga tondu ni wateithio watigirio 10,000 ndubatie gukorwo giciaga niguo rauga iyo riakwa ni ati eke turekie baraza tuko twina mbeca cia kuigana ta bururi ati ni tuguthomithia ciana citu gwĩcia mheshimiwa na njira nguhi aroiga aroria kiuria kihundu uraga niki 10,000 no ni tuthie tukiuragia atiriri capitation tandu thukuru ni guteteira ateta mbeca iria thirikari iriri o mwana cia second term na third term matri mararirize thukuru citu go survive atia okay aya gwĩcia maundu ma githomo ni tukamaria wega tuhinyitie mheshimiwa Mutonya eke tukinyia ndikwenda gucoka hau ngwenda kuga ni andu ingi muno makoo magituthikiriria na kaundu mangirendire muno tukorwo tukiaririria ka issue ka agents akiria aria marathi matũra-inĩ tondu wa biacara iria twina mathane ma no mothe ndaigua andu aria makoo makimport andu na magatagukorwo na kamugomo a lot koguo ni kaundu kega tugakaria wiki ino baratha iyo ingi ni tugakorwo na uhoro ucio kuguo andu anya makima ona riu okay fine ni thaa inya maya ni